Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kabete kaunti-ini ya Kiambu, gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa kanitha wa ACK mwena ũyũ, na mũtĩ ũyũ wa Mugumo ũriganĩtie na gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda, na ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga kũrĩ kanitha ũyũ kũrũgamia mwako haha, na ningĩ gũkagĩa na guoya wa atĩ no ũgwĩre ĩmwe ya mĩako ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ naguo, na ũguo gũgabatarania mũtĩ ũyũ weherio. Na kũringana na unduire wa Ugikuyu, niguo mũtĩ ũyũ ũtemwo nĩ nginyagia gũtabania igongona ria Guthaitha, na gũtabania igongona rĩrĩ kũrabatarania mbũri ĩthĩnjwo, na gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte athuri aya mekinyie gũkũ, na meharĩrĩria ma gũtabania igongona rĩrĩ makĩonekana kũnyita thing'a. Mbũri ĩno ya igongona ĩgĩthiĩ na mbere na gũtara ndagĩka ciayo, nacio nyoni cia rĩera-inĩ cigĩũka gwĩkĩra ũira. Ikinya rĩa mbere igongona-inĩ rĩrĩ nĩ kwamba gũthahũra athuri aya, na haha o ũmwe wao no nginya ethambe moko atanaingĩra harĩa kĩgongona gĩthondeketwo. Na ona ithuĩ tũkamba gũthahũrwo nĩguo tũheo rũtha nĩ athuri rwa gũkorwo igongona-inĩ rĩrĩ. Athuri aya macokanĩrĩre haha nĩguo mambe matabanie mahoya ma kũhingũra igongona rĩrĩ. Nĩtuoka nĩguo twehererie nyũmba ĩno tũtwarĩre handũ hangĩ. Mbere ya gũthiũrũrũkĩria mbũri ya igongona na kũmĩthĩnja. No hihi nĩkĩ gĩtũmaga Mugumo ũthaithwo ũtanatemwo? Mugumo ndũgerekagwo rũhiũ, ndũgerekagwo ona ithanwa, nĩ gũkorwo nĩ ũgũkũraga. Mugumo ũcio nĩ ũgũkũraga nĩ ũndũ ũgũcoka hagie na maũndũ manene mũno, ona no ũteme no kũgwĩre ũkwĩre oro hau. Kĩũria kĩngĩ nĩ gĩakana kũrĩ na ũgwati wanang'ethera mũndũ wanageria gũtema mũtĩ wa Mugumo ũtambĩte gũthaithwo. Nĩ hakoretwo no Kiambu ĩno Mugumo ũthiĩte gũtemwo, watemwo mũndũ ũrĩa wakuĩte power saw agĩthiĩ igũrũ nĩgetha ambĩrie kũhũrũra nĩgetha mũndũ ũcio ameririo nĩ Mugumo ũcio, akĩingĩra Mugumo magũrũ makĩrora igũrũ, akĩhũrwo nĩ njũkĩ agĩkwĩrĩirwo aho hau. Kũringana na athuri aya, to mbũri o yothe ĩbatiĩ gũthĩnjwo igongona-inĩ ta rĩrĩ. Ona ũngĩthoma rũgano rwa Bibilia ũkoragwo na kũrĩa Isiraeli kũrĩa kwanjirie andũ manjĩrĩirio kwarĩrio nĩ Ngai, he kĩrĩa marutaga. Koguo na ithuĩ tũrutaga mbũri ya mwĩrĩ ũmwe nĩ okorwo nĩ njerũ, okorwo nĩ ndune nĩ ndune, koguo rĩu ĩkoragwo ya mwĩrĩ ũmwe. Athuri aya marĩkia gũthĩnja mbũri ĩno, makamba gũtabania mahoya o mangĩ. Ngai witũ nĩtũrakena nĩgũtwamũkĩra ona igongona rĩrĩ rĩkinyanĩre Mwathani. Magakua tatho ũrĩa marutire mbũri-inĩ nĩguo gũthiĩ gũtabania igongona rungu rwa Mugumo ũyũ, ũira wa atĩ rĩu thutha wa igongona rĩrĩ mũtĩ ũyũ no ũtemwo, na haha mahoya mangĩ magatabanio. Rĩu wĩtikire Ngai mũtũra muoyo, watua kweherio ndũkarehe thĩna. Gatũrũ ka ũhoro nĩ athuri aya kũrĩanĩra nyama ici na gũcoka gũkundanĩra mũratina. Nayo ndereti ĩgiĩ mĩhĩrĩga ya Mũgĩkũyũ no ĩthingatagwo haha na njĩra nene. Haha kĩgongona tũkaga athuri kenda, mĩhĩrĩga itũ yothe kenda, tondũ Mũgĩkũyũ ndataraga ona gũtuĩka mĩhĩrĩga nĩ 10, no Mũgĩkũyũ ndaihũragia 10 rĩiyũru, augaga kenda mũiyũru, koguo mũndũ akemenyera kenda mũiyũru nĩ kuga hena mũhĩrĩga ũngĩ. Wona mũtĩ ũyũ watemwo, ti mũndũ o wothe ũngĩhũthĩra ngũ ciaguo. Mũtĩ wa Ngai ndũtemagwo, na mũtĩ wa Ngai ona mĩgumo ĩrĩa yegũithagia, atumia arĩa akũrũ arĩa marĩkĩtie maciara nĩo motaga ngũ icio. Okorwo atumia acio matigũciota, cikaigwo handũ rũgiri-inĩ, ikabuthĩra ho, igatuĩka thumu. Nĩguo athuri matabanie igongona ta rĩrĩ na rĩtĩkĩrĩke, gũbataranagia mambe mehinge maũndũ matiganĩte kwa ihinda rĩtanyihĩire thikũ 8. Kwĩrutĩra gwitũ na kwĩhinga kwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũke twĩtheretie na tũrehere Ngai kĩrĩa kĩagĩrĩire hĩndĩ ĩyo ararĩanĩra na ithuĩ, nĩguo tũmenyaga hatirĩ ũndũ ũngĩ
nĩ etĩkĩra kĩgongona gitũ. Tũroraga rĩrĩa kana ndogo itũ yathiĩ kũrĩa yagĩrĩire Ngai arĩa nyama yake nĩ augaga nĩ etĩkĩra. Mwaki ũyũ arĩ kĩonereria kĩngĩ gĩa atĩ igongona nĩ rĩtĩkĩrĩkĩte na athuri aya makwĩhingĩte makohorwo. Ũrehingĩte Ngai amũrathime mũtũrie wendani na Ngai atũigue nĩguo mũtĩ ũcio ũkorwo ndũkũrehe thĩna na atũũre atwendete. Naona athuri aya magĩtabanagia igongona rĩrĩ, kĩũria kĩngĩ kĩrĩa kĩreyumĩria haha nĩ ha wĩtĩkio wa kanitha na wa ũndũire ũnyitanagĩra na gũgakinya atĩ kanitha no yethe athuri ta aya gũthaitha mũgumo ũtanamba gũtemwo. Ona kanitha nĩ moyaga moko igũrũ, ona ithuĩ tuoyaga moko igũrũ. Koguo tũthaithaga Ngai ũmwe na tũtirĩ thĩna na kanitha. Nĩ andũ hihi rĩu arĩa mendaga kwĩyambararia, either athuri magĩcokeria andũ a kanitha ũru, kana andũ a kanitha arĩa mareigua nĩo me igũrũ makenda tũgiane. Matukũ-inĩ ma nahau kabere nĩ kwanakorwo na njũkanĩrĩro ciĩgiĩ maũndũ matiganĩte gatagatĩ ka athuri a Kiama na kanitha, no kũringana na mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa Kiama kaunti-ini ya Kiambu Munywa, ngwatanĩro ya kanitha na athuri ĩbatiĩ nĩ kũrũmio handũ-inĩ ha gũkanĩrĩra. Ciaragwo tũrĩ Agĩkũyũ, tũgacoka Ngai agatwenda na agatũiguĩra tha, tũgatuĩka Kristiano. Koguo hatirĩ handũ ona hamwe atĩ tũngiuga tũkahũre arĩa kana arĩa matũhũre. Twarĩ rwega tũgĩthiĩ na tũgĩcoka. Rĩu hatirĩ ũndũ ũtanganja atĩ igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ gwĩtĩkĩrĩka nĩ kuga atĩ mũgumo ũyũ rĩu no ũtemwo na gũtirĩ ũndũ ũngĩcoka kũhanĩka, na gĩthomo kĩnene kĩrĩa kiumanĩte na igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ wĩtĩkio wa kanitha ũngĩramatwo wega hamwe na wĩtĩkio wa ũndũire wa Mũgĩkũyũ nĩ kuga rũrĩrĩ no rũteithĩke na njĩra nene. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kabete kaunti-ini ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.